Tariki kenda mweri wa tatu mwaka wa 2018 nyarĩrĩ-inĩ cia nyũmba ya Harambee niho mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga macenjanĩirie ngeithi cia Thayu iria ciateithĩrĩirie kũrorohia ũthũ wa kĩũteti ũrĩa wari ho gatagatĩ kao. Ngeithi ici ciokire mwaka ũmwe thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2017 kiria kiagayũkanĩtie Kenya na njĩra nene. Ona ũhoro wa gũkorwo tuninĩte gwĩkũana gatagatĩ ka Mũjaruo na Mũgĩkũyũ, ucio ni ũhotani mũnene mũno to harĩ ndũrĩrĩ icio cierĩ, no nĩ harĩ bũrũri wothe. Nĩ twahotire gũkiria Raila tondu wagĩkorwo hena kahire kaitũ tũngĩnako ta andũ a Mount Kenya region. Ni project ici muthamaki akoretwo agĩturutĩra thĩinĩ wa gĩcigo gitu, tondu ũngĩonaga mutongoria wa mungethanĩro Raila Odinga o hĩndĩ akĩrugama akiuga atĩ development kana maendeleo marekwo o mwena ũmwe wa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa ngeithi icio ciokire bũrũri ũkĩhorera, rĩu tũkĩambĩrĩria ũhoro wa kwario development, na Raila Odinga nĩ ekire wega tondu ndetirie thirikari. Itunda rĩmwe rĩa ngeithi ici rĩarĩ riboti ya BBI ĩrĩa yacokire gũtũngio igũtha nĩ igoti rĩnene na rĩa gũcokia cira riko, ona gũtuĩka muingi wa bũrũri wetereirie itua rĩa mũico kuma kũrĩ majaji a igoti karu. Na nĩ tuonete matunda. Wa mbere nĩ tuonete thayũ wa bũrũri. Ona ndĩ chairman wa budget, gũtirĩ budget rĩu tũrekera ya kũgũra tia gazi kana ya gũkorwo ĩkĩingatithia andũ kana nginya ona security ĩrĩa ĩrarĩ insecurity, ona biacara-inĩ nĩ yagĩrĩte. Kũgwa kwa BBI rĩarĩ igũtha harĩ Uhuru wa Kenyatta, na kũgwa kwa BBI rĩarĩ igũtha harĩ Raila, no harĩ mwena wa Ruto yarĩ achievement. Ona kũrĩ ũguo ngeithi ici no ciokire na mateta kĩondorita na ica ikuhĩ hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ngeretha na Amerika. Munene wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arahithũririe nĩ kwarĩ na kĩihu kĩumbĩke na ngeithi ici tiarĩ na ũtheri. If you want to tell us today that you want us to believe you. Amuhitha nĩgetha akiuga nĩ gwĩkunga ndĩrekunga, niĩ ndirekunga, ndiramwĩra muthenya barigiti. Niona muthenya ũrĩa ndathire Harambee House mũndũ wa mũico kwaranĩria nake nĩ ũrĩa tũikaranagia nake, ngĩmwĩra ndathire na nĩ tũkũgeithania na mũthuri ũyũ. Oho arũmĩrĩri ake makoretwo makiuga kuma ngeithi ici cia geithanio mĩhang'o ya ũruti wa wĩra thirikari-inĩ ya Jubilee nĩ yagagaire, ũndũ ũrĩa arũmĩrĩri mutongoria wa bũrũri makoretwo makĩregana naguo. Nĩ tuonete ũthii wa na mbere mũnene mũno. Numbers itihenanagia. Barabara iria nyingĩ iria ciakĩtwo bũrũri ũyũ nĩ irakirwo kuma 2018 nginya haha mĩaka ĩna. Kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩahanĩkaga between 2013 nginya 2017 gĩtarahanĩkaga kuma 2017 nginya rĩu 2022? Hatirĩ kĩndũ kĩgeni. No kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ ũrĩa ngeithi ici cikunjũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna na njĩra nene na gũkinya handũ ha kuoya mwerekera wa kĩũteti na nginyagia gũcũngĩrĩria kũmbwo kwa ngwatanĩro ya Azimio. Ũyũ wa gũtuĩka atĩ Raila nĩ atuĩka nĩwe president wa Kenya, tiguo warĩ tikio kĩarĩ gĩtũmi kĩa kũgeithania. Gĩtũmi gĩa kũgeithania kĩarĩ gwetha thayũ, kĩarĩ gwetha unity. No hihi muingi wa bũrũri nĩ wonete umithio wothe? Gũtirĩ kũndũ kũgũyagwo thayũ, gũtirĩ handũ ũngĩgũra thayũ. Ũndũ wa mbere wa handshake nĩ thayũ ũrĩa wakire bũrũri-inĩ. Gũthondekwo kwa riboti ya BBI nginyagia kũmbwo kwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ thabarĩ rĩa wĩiguano wa Raila na Uhuru ũgereire, na kana thabarĩ no nĩ gũthiĩ na mbere no ihinda rĩkuga arĩ mĩeri ĩtano mbere ya githurano. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.